Mutamburuko-ini wa Mohoro. Thirikari kuga ndiri na wikio tiga kuongerera thogora wa maguta thutha wa mathogora mamo kuongererwo thoko-ini cia kimabũrũri. Ngwatanĩro ya ene ngari cia matatũ kwanĩrĩra nyongerera ya marĩhi ma ngari na gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana na gũtiga Kenya matindĩkĩrĩirio kona-inĩ. Ngwatanĩro ya Azimio kuga atĩ thirikari ndĩhotete gũkinyanĩria ciĩranĩro ciayo mwaka ũmwe kuma yaingĩra wathani-inĩ. Na andũ akũrũ Murang'a kuga atĩ nĩmaranyarirwo nĩ ciana ciao na iria citobokereire ũnyui-inĩ wa njohi cia ibango o nginya kwanjĩrĩria gũtunya aciari mbeca ciao. Aya Nyambura mwari wa muciano we mwathiriri na njira ya ciiko niwe tugukorwo tugiteithania nake thiini wa ikereka riri ria Mutamburuko wa Mohoro. No turumirire kuhitukira njira citu wambiriirie na Facebook ya Kameme TV Kenya kana yakwa mundu kiumbe ya Gishimu Joseph. Tukiambiriria ni ati kuma riria thirikari ya Kenya Kwanza yakorirwe kioyo tongoria kwa kahinda ka mwaka umwe muthiru, thogora wa maguta wongererekete na ciringi 52 hari maguta ma betoro, ciringi 60 hari maguta ma dithero na ciringi 74 hari maguta ma tawa. Mukenya nowe urathie na mbere na gukomerwo ni murigo uyu wothe, kuona murigo wothe urathie na mbere ukiongerera indo na thogora wa indo, na riu kiama kia akui ya matatu maugĩte onao nĩmekuongerera rĩu thogora wa gũkua andũ na gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana. Mwandĩki witũ Batarwa Mwangi no ratwambĩrĩria na riboti ĩno. Ni mathogora ma maguta maria mathiĩte na mbere kũraraka Kenya. Ũmũthĩ Akenya makĩarahuka kũrokanĩra na mathogora matari macemania na moringi, kũrĩa thogora wa betoro wongererekete na ciringi 16 na thendi 96, dithero ĩkongerereka na ciringi 21 na thendi 32, gũkũ namo maguta matawa makĩongerereka na ciringi 33 na thendi 13. Ũũ nĩ kuga gũkũ Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie, betoro ĩrendio na ciringi 211 harĩ o lita, dithero ĩkĩendio na ciringi 200 harĩ o lita, gũkũ nakuo maguta matawa magĩkĩra nginyagia dithero harĩ thogora, rĩu makĩendio ciringi 202 harĩ o lita. Kuringana na rũhonge rwa kũramata mathogora ma maguta rwa EPRA, bũrũri ndũrĩ na wĩkio tiga kuongerera thogora wa maguta kumana na nyongerera ya thogora wa maguta thoko-inĩ ya kĩmabũrũri. Kũrĩa EPRA yugĩte thogora wa betoro wongererekete na gĩcunjĩ kĩa 4 harĩ igana thoko-inĩ ya kĩmabũrũri, dithero ĩkongerereka na gĩcunjĩ kĩa 12.52 harĩ igana, gũkũ namo maguta matawa makĩongerereka na gĩcunjĩ kĩa 19.79 harĩ igana, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ ũnyihu wa maguta. Mutugo wa nyongerera ya thogora wa maguta ũkoneka gũkorwo arĩ njĩra nyamarĩtie ya Kenya kwa ihinda, makĩria kuma thirikari ya Kenya Kwanza yoerere wathani na gũthengia kĩgĩna gĩa thaĩrĩra kana subsidy, kuna kuma mweri wa kenda mwaka mũhĩtũku rĩrĩa thirikari yahĩtithirio thogora wa betoro wongererekete na ciringi 52 harĩ o lita, dithero ĩkongerereka na ciringi 60 harĩ o lita, gũkũ namo maguta matawa makĩongerereka na ciringi 74 harĩ o lita, ũndũ ũrĩa ũtaroneka gũkinya mũthia ica ikuhĩ. Ndathiũrũrũka Nairobi onokorwo njũkĩrie thaa 10 cia rũcinĩ, ndathiũrũrũka no nginya ndĩrinũka gwitũ nĩ mũndũ. Wakora mbeca iria ndĩrakomia nĩ ta ciringi 400. Mĩrũrũngano ĩngĩũka ta rĩu ndĩngĩkorwo ndĩ front runner. Akenya aingĩ makoneka gũtorio nĩ mbara ya kũng'ethanĩra na thirikari ĩtaiguaga kĩrĩro kĩao harĩ thogora wa maguta, rĩu makiuga ũndũ ũyũ ũkirie kũmathinĩkania o biũ. Twatũire tũĩ thirikari ya Kenya Kwanza nĩ thirikari ya Wanjikũ, but now ũrĩa kũraumĩrĩra nĩ kũroneka wega piũ. Thirikari ya Kenya Kwanza ndĩrĩ na meciria ma mwananchi wa kawaida. Ruoro wa Kenya rũgakindĩrwo nĩ rĩanĩrĩra rĩa ngwatanĩro ya ene matatu ya Matatu Owners Association, arĩa ũmũthĩ manĩrĩire kuongerera thogora wa ũkui harĩ ngari cia thabarĩ ndaya na cia gũkuhĩ na gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana kumana na nyongerera ya maguta ma dithero. Ũrĩa ũkũbĩa the cost ya maguta ma igũrũ nĩ the hasra kana mũndũ ũrĩa twĩtaga Wanjikũ. Kumagia thaa ici mweterere bus fare ati ni gũthiĩ igũrũ. Gari ile imekuwa ikitumia mafuta ya 9,000, ukiangalia kwa hiyo nyongeza imeenda around 11,000. Kũringana na ene matatu aingĩ ao makirie kũrika mũtondo-inĩ wa gũtahwo na hathara ĩtarathira, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ ithabu rĩao gũthũkio nĩ ũcenjia wa thogora wa maguta mweri thutha wa ũrĩa ũngĩ. Ariongo nĩ gũkũ Nairobi ĩrathiĩ ya 3.6 rĩu ĩrathiĩ 3.4. Hizi cia long distance
urona ngari ona nä iraikara ona thikå ta igä itarä yakua. Onayo ngwatanĩro ya andĩkani ya FKE nĩ yumĩrĩtie gũthonjera nyongerera ĩno ya maguta, rĩu ũrũgamĩrĩri wa FKE ũtongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene Habi Lolaka ũkiuga thirikari ĩkinyanĩirie nyongerera ĩno ĩrĩa Akenya marakaya nĩ kwatĩrĩrĩka kũnene. The government needs to consider the adverse impact this is having on households and jobs, as this will directly impact the ordinary citizen. Rĩu Akenya matirĩ na wĩkio tiga gweterera kũhatĩrĩrio na gũtindĩkĩrĩrio nĩ mathogora ma indo, kuona rĩrĩa rĩothe maguta mongerereka macũngagĩrĩria kuongerereka gwa mathogora ma indo itiganĩte. Edwin Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Batarũ wa Mwangi. Na tũrĩ o ciĩgiĩ thogora ũcio wa maguta, Minister wa hinya gũkũ bũrũri-inĩ Davis Chilchil nĩ ateteire ikinya rĩrĩ rĩa thirikari rĩa kuongerera thogora ũyũ wa maguta, akiuga atĩ to bũrũri wa Kenya ona mabũrũri marĩa mendagia maguta maya nĩmo mongereire thogora, na kuoguo nĩkĩo thirikari yongereire thogora wa maguta ihinda-inĩ o rĩu. Atongoria a kĩama kĩa Azimio nao nĩ mokĩrĩire thirikari nĩ kwaga kũrũgamia kuongererwo gwa thogora ũyũ wa maguta, makiuga atĩ mahota kwĩyeheria thĩinĩ wa mĩario ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gatagatĩ kao na Kenya Kwanza. Kĩrĩgĩrĩro kĩa mũingĩ kũrĩ thirikari gũka na mũbango wa kũmathaitĩra kumana na kwambatĩrio gwa thogora wa maguta kĩahota gũkorwo gĩtarĩ na umithio, thirikari ĩkĩonekana gũkorwo ĩtindĩkĩrĩirio kona-inĩ na kwaga kĩhonia. Akĩaria mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ hinya, Minister wa hinya Davis Chilchil ndanonania ndariri o yothe ya thirikari gũkorwo na mũbango wa ũrĩa ĩgũikũrũkia mathogora maya. Chilchil akiuga kwĩna ũhotekeku maũndũ nĩ mekũritũha ona makĩria. The cost of fuel today and going forward, and we are likely to even be going to harder times because of these are Platts prices from OPEC, and there's nothing much we can do about. There's been some 3.6 million barrels cut on daily basis, about 4%, 3.6 to 4%, and it's just unfortunate that we don't have our own product. Mĩario yake ĩgĩkuhĩrĩria kũringana na ndũmĩrĩri ya Minister wa wonjoria Moses Kuria rũrenda-inĩ rwa Twitter, akiuga kwĩna ũhotekeku wa mathogora wa maguta kwambatagĩra na ciringi 10 o mweri nginya mweri wa kerĩ mwaka ũkĩte, akiuga ũyũ nĩ thĩna ũgũmĩire thĩ yothe. Trust that cost of living nĩ gũcoka ĩũke wega, na kinyona maũndũ maya andũ marauga ma overtaxing nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ ũguo tukinye maundu tukorwo na tutira mafeel ni undu nacio mbeca iria igũkorwo ikorrectĩtwo nĩ igũkorwo ciĩkĩrĩtwo in good use. Kũringana na Chilchil, mathogora maya kwambatĩra maumanĩte na kwambatĩra gwa thogora wa maguta thoko-inĩ cia kĩmabũrũri, ũndũ ũrĩa ũtindĩkĩrĩirie thirikari gwĩka ũũ nĩguo ĩhote kũgũra maguta kuma na nja. This time, on the basis of the Platts pricing, the landed international cost prices was up by about 8.7 billion. And we love the numbers. These are numbers which are published. Platts prices are world prices. They are obtaining across the whole world. We did show yesterday, and we'll mention very briefly, how the UK, the US, South Africa, Uganda, Tanzania has been hit with this kind of pricing. No naguo mwena wa mũng'ethanĩro nĩ ũkĩrĩire thirikari thutha wa itua rĩrĩ. Mũtongoria wa Azimio Raila Odinga akiuga thogori ya maguta gatagatĩ ga thirikari ya Kenya na thirikari ya UAE nĩyo kĩhumo kĩa mathĩna maya. Raila akiuga mũbango ũyũ warongoreirie kũguna andũ maigana ũna kĩũmbe. The cost of the mess that we are having. They say that we are going to do a G2G and that they are going to pay in Kenya shillings. Now you ask yourself, what are the Arabs in the Middle East going to do with Kenya shillings? It's falling down. So the time, as we say, the chicken are coming back home to roost. Yeah. The Kenyans, innocent Kenyans who are basically now suffering when those who are responsible are globe-trotting. Agenda ya gwetha kĩhonia kĩa ngarama ya mũtũrĩre nĩ ũmwe wa marĩa marĩ metha-inĩ ya kamĩtĩ ya ũiguano. Atongoria a Azimio magĩkĩrĩra nganja bata wa gwĩkuruhania mĩario-inĩ na thirikari ĩragathĩka makinya ma kũnyarira mũingĩ makĩria, no na gũkĩria ũguo atongoria imwe a Kenya Kwanza no mathiĩte na mbere na gũtetera thirikari. Twathiĩte tũkĩaragĩrĩria thogora wa mũtũrĩre na handũ ha meciria ũrĩa makũgũithia no kwambatia mareyambatia. Tukeyũria atĩrĩrĩ, na kiuria kiu nitugukorwo tugicokia ini atia turagika bombers. The bipartisan talks are there, but the cost of living keeps on rising. Therefore,
it will never be handled. We have been able to manage the cost of the petroleum products. This increase that has spiked from today is as a result of a spike globally. Ngiribotera Kameme TV, ritwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Na o tũgĩthiĩ na mbere na ndeto ĩyo ya maguta, Mũkenya nĩ agĩrĩirwo gũthiĩ na mbere na kwĩnyitia mũthiori ona makĩria, kuona thirikari ya Kenya Kwanza mũtaratara wa mwathanĩre wayo no gũthiĩ na mbere ĩrathiĩ na mbere kĩambatagĩria thogora wa mũtũrĩre. Ĩno nĩ mĩario ya mũtongoria wa Azimio Raila Odinga hingo ĩrĩa mekũheanaga ndũmĩrĩri yao ĩgĩmaine na ũrĩa monete mwaka wa mbere wa thirikari ya Kenya Kwanza ũrĩa ĩkoretwo ĩgĩathana ihinda-inĩ oro rĩu. Raila Odinga ningĩ nĩ augĩte atĩ thirikari ya Kenya Kwanza yathiĩ na mbere na ndeto ĩno, Mũkenya nĩ agũkorwo akĩhatĩrĩrĩka na njĩra nene ona makĩria. Mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga gwetete mwaka ũmwe wa wathani wa thirikari ya Kenya Kwanza ta gũkorwo ũrĩ kĩng'ũki kĩnene kũrĩ mũingĩ wa bũrũri kumana na mĩtaratara na mwathanĩre mũru wa thirikari ya President William Ruto ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre na gĩkĩro kĩa igũrũ. It is clear that no amount of oratory or extravagant claims can hide the harsh fact that we have had an extremely disastrous and difficult one year, and there is no reason whatsoever for Kenyans to believe that the next 1 year will be better. Marira na makani mo maige, matukuya ni mo maige, na maheni kuma KK ni mo maige. Ithuĩ nĩ ithuĩ twainire tũgũkĩra tene tũkamaikirie kura, na nĩ tũkwambĩrĩria kwĩyũria tũgokĩra tene kũingata andũ aya. Kĩũria kĩrĩa Mũkenya kwenda ambĩrĩrie kwĩyũria, ruo rũrũ tũgũikara naruo mĩaka igana. Odinga ũrĩa ũrekereirie ndũmĩrĩri ya Azimio kũrũmĩrĩra mũcemanio wa atongoria ngwatanĩro ĩno augĩte maheni marĩa thirikari yahenagia Kenya hĩndĩ ya kambĩini cia gĩthurano kĩhĩtũku nĩ hĩndĩ maranĩkwo nĩ maũndũ matiganĩte ta gũtharara gwa ũtonga wa bũrũri, gũtharara gwa ciringi ya Kenya kĩringithanio na dola ya Amerika hamwe na mangĩ. As we begin the second year of Kenya Kwanza regime, it is clear we are in a reckless race to the bottom. You cannot manage economy via propaganda. 1 year, all indicators point to the fact that life is deteriorating, not improving. Rũhonge rwa gĩthomo nĩ rũngĩ Azimio ĩgwetete ta gũkorwo rũthararĩte makĩria kũrũmĩrĩra kũingĩra wathani-inĩ gwa thirikari ya Kenya Kwanza, makiuga aciari na arutwo matigĩtwo na kĩgirĩko kĩnene gĩa kwaga mweke wa mathomo kumana na ngarama ya igũrũ ya gĩthomo bũrũri-inĩ. In the first 1 year under Kenya Kwanza, the cost of education has gone up by 225%, but the quality is not guaranteed. Igũrũ rĩa maya, Odinga nĩ okĩrĩire mũtugo wa thirikari wa kuoya ngombo kuma kũrĩ mabengi bũrũri-inĩ, akiuga ũndũ ũyũ nĩ ũthũkĩtie ũheani wa ngombo kũrĩ onjoria nini bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie gũkua gwa biacara nyingĩ mũgarũ na ciĩranĩro cia thirikari ya Kenya Kwanza. The fall of the shilling comes with a great price that includes escalated costs of imports, including food. It puts tremendous pressure on parents seeking to take their children abroad, or those who want to seek treatment outside the country. Biacara cia andũ arĩa aingĩ nĩ kũhingwo ihingĩtwo. Andũ nĩ maremirwo nĩ kũrĩha mathirĩ, na nĩ ũkuona tũgĩthiĩ kũhinga mwaka kambuni iria andũ arĩa magũkorwo makĩendio nĩ auction. Haha Odinga na aruna ake makĩra Kenya meharĩrie maũndũ kwĩhĩrĩrio na makĩria rungu rwa wathani wa thirikari ya Kenya Kwanza. Gũkũ ningĩ marutĩte mũkana wa gũcokereria ũtabania wa mĩrũrũngano na maũndũ maga gũcenjia. We refuse to ask you to tighten your belts. You have done enough. The ball is squarely in the court of the regime. They either act or await the fate that has fallen other insensitive and incompetent regimes across the continent. Mwatuona maandamano-inĩ kana twĩkĩrĩte thaburia iria mũratuona nacio na cirio ngari tutirekagĩrĩra thaburia nĩ gĩkeno nĩ tondũ ruo rũrũ nĩ ruo tũrona rũgĩũka na no tũgwĩkĩra thaburia. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mohoro wa Gunya.
Haya, na riboti ya Mohoro wagunya niwe gukorwo igitutwara thiini wa kahinda ga guikirio ro hanini, no nyende kuigua woni waku kugerera njira citu cia kwaraniria, reke njigue meciria maku mege maine na thogora wa muturire uria urathie na mbere ukiambatagira. Kwa ndagika ino njitikirie twambe tuguthuke kuria marigiti, ndiracokereria. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622#. Soccer season, Neymar, Ronaldo and Benzema are set to bring the excitement of the game to your home every week. StarTimes is the home of the Saudi Pro League, the Bundesliga League, the Brazilian Serie A, the Copa Italia, the Spanish Copa del Rey, and lots of other global sporting events. Rediscover the thrill and excitement of live sports every day. Buy the StarTimes aerial decoder at 1,199 shillings and enjoy the classic bouquet for 1 month free, or buy the StarTimes dish decoder for 2,999 shillings and enjoy super free. Recharge your monthly subscription and enjoy the thrill of the exciting soccer leagues from the comfort of your home. Get your StarTimes decoder at StarTimes business halls or dealer shops countrywide. StarTimes. Enjoy digital life. Wirorere ngucanio ino imwe kwa imwe ceceni-inĩ ya Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Ngatho ni undu wa gwitikira gutwarana hamwe na ithue hwaini wa muthenya wa umuthi ari muthenya wa gatano, na ngehokana urathie na mbere ukirumanagirira na mohoro maria turakurehera karavisheni-ini ya Kameme TV. Tuthie na mbere. Thirikari no irathie na mbere na mubango wa waki wa nyumba cia raithi, na muthenya wa umuthi Minister wa waki wa nyumba Horodo mwena migunda Zack Jero auma kuria mwena wa Olkarau kaunti-ini ya Nyandarua, na kuria augite ati thirikari no iguthie na mbere gikinyanagiria kioneki giki gia thirikari ya Kenya Kwanza, kuona hari kaunti ciothe 47 hatiri handu matambiriirie mubango uyu. Mubango wa waki wa nyumba cia raithi wonekete kunyita thinga kaunti-ini ngurani, na kuria ikari kaunti-ini ya Nyandarua marikite gukinyirwo ni thabarira ino iria irathie na mbere mwena wa Olkarau. Hindi ya mihang'o ya kuhura cabi na kuheana title deed ya mugunda uria urako nyumba ici iria itareirwo muigana wa ciringi milioni 250. Minister Zack Jero augite mihang'o ya waki wa nyumba ici ni kuhanyukio niguo andu mahote kwirahira umithio wacio ihinda-ini riria riagiriire. When I look at Olkarau from here, ni kuhana wega kana gutihana wega? Riu ndirenda ndimwire in the next 1 year ado makuma kuria moke guikara guku, kwa sababu hapa patakuwa ni pahali pa kufaidi, patakuwa ni pahali ambapo ni pa kupendeza. And you can imagine, nataka mujiimagine Kenya yetu kote tutakuwa na majumba kama haya. Jero ningi niokereire andu aria makoretwo magiukirira tabarira ino makiuga ndiri na kiguni kuria Kenya. Minister uyu agikinyiriria no muhaka andu metikire bururi ni urakura ta mabururi maria mangi. Si kuona wakionyesha manyumba ambayo tunajenga na yapo Homa Bay, tukienda kuna makazi kule zetu 1300 units. Ukienda kule Embu kuna manyumba mengi ambayo yanajengwa na Nairobi Mukuru kwa jenga. Kuna nyumba tunajenga hapo na zote zitakuwa takriban 13,000. Majumba tayari tuko karibu kuzindua, lakini hao watu hawaendi kupiga picha
na waonyeshe kwamba serikali inafanya kazi. Gavana wa Nyandarua akiaria badirishani atogiretie mubango uyu na njira nene, akiuga ukite kuguna gicunji kinene kia aikari na mawira hamwe na kumahe kundu kwega gwa guikara. Mradi huu na mmesikia nimetaja na waziri atasema ya kwamba zaidi ya milioni 250 zitakuwa zikitumika katika kazi hii, na ninajua baadhi ya hizo pesa ni mawe zile zitanunuliwa kule, ni mchanga ambaye tuko na hapa, ni kokoto, ni miti, chuma za hardware zetu, na hata mishahara ambayo italipwa wafanyikazi ambao watafakawa. Ihinda-inĩ o rĩu Badirisha nĩeranĩire kũrũmia ũnyitanĩri wao na thirikari nene nĩguo gũtigĩrĩra tabarĩra ingĩ nyingĩ cia ũkũria nĩ ciagathĩkwo gũkũ, na kũrĩa orĩtie ene kandarathi arĩa mawetwo wĩra ũyũ gũtigĩrĩra nĩ mahe aikari mawĩra. Na tunataka kushukuru rais kwa sababu unajua pia tumepata pesa ingine kama hiyo milioni 250 na sisi tukaongeza milioni 250 ya kujenga industrial park hapa Nyandarua. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa waki wa nyũmba ici David Mathuna akĩnĩranĩire wĩrutanĩria wao mĩhang'o-inĩ ya waki wa nyũmba ici nĩgetha ciambie kũhũthĩka ihenya o ũrĩa kwahotekeka. CS here we are doing the first project of 100 units, then that will be followed by another 2,000 units that will be developed here, and we confirm to the county and indeed to all Kenyans that this project will be realized within time. I like you a lot, but I want you to make sure that tumeambia contractor hataki watu kutoka kuajiriwa kutoka nje. Tunataka watu hapa wapate kazi. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Na rĩu ndĩrenda ũthikĩrĩrie haha na nĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Kũrerĩkana atĩ kaunti ya Murang'a ũnyui wa njohi cia ibango nĩ wongererekete na gĩkĩro kĩnene mũno makĩria, na rĩu aciari nĩo maratigĩrwo ciana marere nĩ mbeũ njĩthĩ arĩa marathiĩ kũnyua o mũthenya, na rĩu nginyagia andũ arĩa akũrũ na arĩa maheagwo mbeca cia andũ akũrũ nĩ thirikari, mbeca icio macokete gũtunywo nĩ ciana ciao magathiĩ kũnyua njohi. Wambui wa Mwangi ena ndeto ĩno makĩria. Rĩu kĩrĩro kĩa ũnyui wa njohi njũru thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a nĩ gĩkĩrĩte njano kuona ũna thutha wa akũrũ kwamũkĩra mbeca iria maheagwo nĩ thirikari matiracikenera. Amwe ao maratunywo mbeca icio kĩa hinya nĩ ciana ciao iria ikoretwo ikĩnyua njohi ĩno thumu. Tarĩu nĩ mwana mandĩkĩrio mbeca cia andũ akũrũ haha kũrĩa ũtarĩ ciria kana mũkũnjĩra nĩ mũkũrĩa magotunywo na makĩhũragĩrwo cio nĩo nĩ ciana ciao nĩ ũndũ nĩ marĩirwo magũka gwĩtia aciari ao mbeca iria maheirwo cia kũrũ. Ũmũthĩ wĩyandĩkithia-inĩ wa andũ akũrũ itũra-inĩ rĩa Kĩamara Kangĩma, akũrũ nĩ macakaĩte mũno nginya ũrĩa matigĩirwo ciana nĩ ciana ciao marerage kuona nĩ ciaremirwo nĩ ũreri nĩ ũndũ wa njohi. Hata kũheo mwana na thiĩ na gũtigĩrwo wĩra kenge, na tondũ we ndũkĩmenyerete gũteri ũgwĩka atĩa tondũ ndũte mwana ũcio nũndũ nĩ wa mwana waku na nĩ aciarire na thiĩ nĩ tondũ atigire nĩ ũndũ ona aciarithĩtio na andũ acio macohi kwanja ndamenyaga kũrĩa aciaragĩra. Nĩ ũhoro mũru mũno. Athuri o gwatanya kĩnyua makĩrĩrĩra thirikari na kuga thĩna ũyũ wa njohi ndũrĩ ũrahuka, ona thengia wa mũnini wa president Rigathĩ Gachagua gũthiĩ na mbere na kũruta mĩkana ya wendia na ũnyui wa njohi ici, na rĩu makinyĩte nginya kwendagia magetha ma irio cia aciari ao kana indo cia nyũmba. Ciana na nĩ tũkũrire na ndũnatigĩrwo mũnyonyi arĩ kĩonga kĩ na ndirĩ na nyondo. Rĩu rĩ thirikari nĩ ĩgerie mũno mbeũ ndĩgathire. Kũrĩa irabu acio mendagia na andũ makanyitwo ũrathi ko nĩ kũhinge rĩ mũndũ ũcio no akorwo kũu gĩti mũndũ ũcio ũrehire njohi. Atĩ mũndũ twaheo mbeca mũndũ aranyita mara na ngundi akamenya nĩ gũgũkĩa gwakĩa. Mũnini wa county commissioner gũkũ Kangĩma
augete ene irabu riria mahobanirio marathie magoti-ini undu uria uronekana kurituhia igeria ria kuhurana na ndamathi eno. Ngarama ĩrĩa tũrathi na hathara ĩrĩa tũrathi na andũ aitũ gũkorwo matarĩ productive ni more than maybe even 20 times or 50 times kuri taxes iria turona kuri njohi. Irabu icio ni hingwo, industry icio ni hingwo. Mtu ana open kutoka saa 4 hadi usiku saa 6. Ukimwendea saa 4 kumshika anakutolea kakotoda. Mũmbunge wa Kangema Peter Irungu Kihungi na mũrunawe wa kaunti ya Murang'a Betty Maina makiuga thĩna mũnene nĩ kũrĩa njohi ĩno thumu ĩrugagĩrwo. Na ndikwaga kwaria ũhoro wa njohi ndikarakarie itonga cigana ona. Mũtumia mũthuri wake gũtangĩmũteithia kũrĩha school fees nĩwe ũĩ ruo rũrĩiguaga. Kuona mũthuri endete etaga bibi atĩ thaa ici onekanaga mũtaro. Mwĩra thirikari atĩrĩrĩ, tumekata nĩ twarega kata ohoro wa njohi ona kaba macokerio njohi ĩrĩa ĩtaninaga andũ ya mũratina. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi Ndigi Magoro. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sera Wambui wa Mwangi. Haya, acio maratunya aciari ao mbeca cia andũ akũrũ magathiĩ kũnyua kuma kũrĩa Murang'a. Tabia Thika na nĩ atĩ akomboria a nyũmba anakuma mwena wa Thika na arĩa maracukĩrwo gũkorwo makĩiya kĩa hinya megũthiĩ na mbere na gũikara thĩinĩ wa thero nginyagia tarĩki 25 mweri ũyũ. Ana acio harĩa matongoretio nĩ Joyce Wanjiru, Stephen Gure, Felista Njeri na Daudi Mariga mathitangĩtwo mĩeri 2 mĩthiru hamwe na angĩ matarĩ thĩinĩ wa igoti rĩrĩ magĩkwĩrwo kũiya Eric Kiaro mũigana wa ciringi 32,000 na mbeca na ningĩ ciringi 38,000. No mawakiri aya me thĩinĩ wa thero marauga atĩ igoti rĩrĩ nĩ rĩikarĩtie cira ũyũ mũno. Kuma kaunti ya Kiambu, Machakos, Murang'a na Nairobi arĩa marabatara ũtungata wa mashini ya CT scan rĩu no mathondekwo thibitarĩ-inĩ wa Thika level 5 thutha wa motungata maya gũcokereria thibitarĩ-inĩ ũyũ. Mashini ĩno ĩkoretwo ĩtekũruta wĩra ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe thutha wa nyũmba ĩrĩa yaigĩtwo mashini ĩno kũnyita mwaki no rĩu arwaru. Haya, riboti ĩrĩa ngũkũrehagĩra hau kabere nĩ riboti ya kũrĩa igoti rĩa Thika ĩgĩmaine na andũ ana arĩa kũragĩtuĩka manyitirwo magĩkwĩrwo kũiya kĩa hinya na kũrĩa maiyĩte ũmwe wao. Mawakiri ao nĩ makoretwo makiuga atĩ cira ũyũ nĩ wĩikarĩtio gwa kahinda na rĩu makĩũria igoti rĩkorwo rĩkĩheana mwerekera. No cira ũyũ ũgathikĩrĩrio tarĩki 25 mweri ũyũ na aya nĩ akomboria nyũmba makĩiyĩte ũmwe wao makĩria ma ngiri 60. Your consideration of support is hinged on your ruling earlier on that it will await the conclusion of the evidence of the complainant. And I'm reading this with due respect that there is a tactful way by the prosecution of delaying this matter and keeping the accused persons in custody. The reason being, Your Honor, we have heard they have abandoned what they wanted to go on with, and then so that day. I'm making this application in consideration, Your Honor, that we would prefer even if it's tomorrow. Because Your Honor, we are leaving money somewhere on the part of the prosecution, Your Honor. And there is a way, Your Honor, we can delay these people stay in custody by coming here and adjoining the evidence, giving evidence of by the PW1, and then because that will remain, they stay in custody. Koti itaangalia hayo maombi, majibu na yale kila mmoja atasema, itoe uamuzi kama kesi itaendelea kwa hii koti au la. So kesi itatajwa tena tarehe 25 mwezi wa 9 na sio kusikizwa. Kutajwa ili tujue kama wenye wamelalamika watakuwa wameleta maombi yao, wenye wamesema wanataka mwelekeo, koti peane mwelekeo, watakuwa wamejibu. Kuma Thika, mũrero wa Kameme TV, njĩtĩkĩria twambe tũikĩrie oro rĩngĩ tũcoke kũrĩa thoko tũthũkũme nĩ ndĩracokereria ndĩ na maingĩ marĩa tũkũharĩrĩirie.
mwezi Septemba tarehe 14 hadi tarehe 16. Mambo itachemka na huna budi ila kuwa ndani. Karibu katika tamasha la kitamaduni la The Uragit Tharaka Nithi Cultural Festival. Beba mbogi yako, twende Tharaka Nithi, muenjoy vyakula vya kisasa vya Kitharaka, tamaduni za Kishua na turadhi kuu katika kaunti ya Tharaka Nithi. Ukiletewa na Meru FM, Tharaka Nithi County Government, Alua Lounge, KWS, NCIC, Tharaka University na Chuka University. Aterere andu aitu kuhereria inde muonie kuria ngundu inoreire kunora kundu ti kugene guku mwena wa Girigiri norenderio ni kambuni hurani neo Phineos Properties. Gukumena Project Prime iretwo Giugiu Breeze Phase 5 o haha Webridge oigereire barabara ya Eburu 50 by 100 uranengererio na 250,000 na waigerera deposit ya girigana ya 20 ukoimagario na mburi me na wewe urariha ciothe hamwe urenderio 230,000 ukaheo title yaku no koimagario na mburi ngima kwa kwena mai na thitima na ni kundu secure guko no wake kana uhanda ikondo via terereria hatch Horathimo number 0709504504 Kanoshera wa visi haria Thika Road Kehuguro CNM Center first floor room number 16. Wirorere ngucanio ino imwe kwa imwe ceceni-inĩ ya Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Egatho ni undu wa gwitikira gutwarana hamwe na ithuĩ na nginyagia we uranyandikira maoni maku mege maine na kuongererwo gwa thogora wa maguta utuko wa gukia umuthi na maoni maku ni drama mukira ni tugukorwo tukimathoma haria tukirikiriria no kwa ndagika ino tombe tuthie na mbere na mohoro na thirikari ni iranĩire ati ni gukorwo ikiongerera matharaita ro undu mwe na ceceni cia borithi niguo guthie na mbere na kuhitana na wici wa mahiũ uria ukoretwo gumeire bũrũri wa Kenya gwa kahinda karaya. Professor wa kana minister wa ugitiri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki no orekereirie ndũmĩrĩri ĩno arĩ kũrĩa mwena wa Isiolo na kũrĩa thiĩte na mbere na kũhe mũkaana aici a mahiũ akiuga thirikari ndiunĩte ritho. Thirikari nĩ ĩrutĩire kũng'ethanĩra na ito iria ikuruhanaga na wici wa mahiũ iria ikoretwo ikinyamaria mũingĩ kwa ihinda iraya thĩinĩ wa kaunti cia rũgongo rwa bũrũri. Borithi makoretwo making'ethanĩra na mĩkora kwa ihinda iraya kuria maikagia mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ amwe ikoragwo na matharaita ma gĩkĩro kĩa igũrũ arĩ hamwe na mĩcinga na mĩguĩ na thumu. Magaidi pamoja na wezi wa ng'ombe wa hapa tutawapeleka safari ya kwenda one way bila kurudi. Icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Isiolo, Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki nĩ atũgeririe wĩrutĩri wa borithi harĩ kũgitĩra mũingĩ na oho amerira matharaita ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa makinyanĩire kũringana na ũcenjia wa teknolojĩ nĩguo kũgitĩra mũingĩ. Na wako na instructions, wako na maagizo ambayo ni maagizo ya kutumia sheria ya Kenya na silaha ambayo imenunuliwa na kodi ya watu wa Kenya kuhakikisha kwamba mwananchi amelindwa ili asiumizwe ama uawe na wakora na wezi wa ng'ombe. Kindiki augete ũyũ nĩguo mwaka wa mũthia gũkũ igwĩka wici wa mahiũ amu thirikari nĩ yarĩire mĩtaratara baranginyo ya gũtigĩrĩra ũndũ ũyũ nĩ wahuka kaimana. Hii tabia potovu ya uhalifu, wizi wa mifugo, watu kuuana na kuibiana mali ya wenzao. Serikali hii imeahidi ya kwamba itamaliza ukora na wizi wa ng'ombe milele na milele. Kindiki nĩ orĩtie mũingĩ ndũgaikare na haho na akaruta mũkana kũrĩ arĩa matabanagia wici ũyũ oro ũndũ ũmwe na kũnyamaria mũingĩ akiuga nĩ mekuoerwo makinya ma kĩwatho. Tutaendeshana na wewe, hakuna cha kuzungumza baina yetu kama vikosi vya usalama na wewe,
na tutakufanya vile unatakikana kufanywa. Handu-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangari wa Kamau. Nĩ kĩhoto kĩa mũrwaru o wothe gũkorwo agĩtangĩkĩrwo na kũheo rigitani hatarĩ na mũthutũkanio o wothe. Ũũ nĩ kũringana na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ hingo ya gũkũngũĩra mũthĩ wa kĩmabũrũri wa gũkorwo wa gũthaitĩra arwaru marĩ othe. Ihinda-inĩ o rĩu kĩama kĩa arwaru gũkũ bũrũri-inĩ gĩa KMPDU nĩ gĩthiĩte na mbere na kũririkania thirikari ĩkorwo ĩgĩkinyanĩria kĩĩranĩro kĩao gĩa kuongerera arigitani mathibitarĩ-inĩ. Na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ti namba nene ya arwaru arĩa mekinyagia thibitarĩ-inĩ makoragwo na mweke wa kwĩitũrũra mathĩna mao kumana na itũmi ngũrani, imwe ciao arĩ kwaga mwĩhoko na arigitani. Na arĩ ta njĩra ya kũrũmia ngwatanĩro njega gatagatĩ-inĩ ka arwaru na arigitani, ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ nyitanĩire na thĩ yothe harĩ kũririkana arwaru arĩa makoretwo magũmĩirwo nĩ mĩrimũ ngũrani. The doctor will talk, the patient will nod, or the parent will be yes, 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 but when they leave they ask us what was he saying. That time I was not in the room with them. So you can imagine you have to come back and ask the doctor, what did you tell this patient? Kũringana na ministry, Mũkenya wothe arĩ na kĩhoto gĩa gwĩkinyia thibitarĩ, athũrimwo na heo motungata marĩa magĩrĩire na njĩra nginyanĩru nĩ arigitani arĩa mehokeirwo wĩra ũcio. When healthcare organizations prioritize safety measures, patients are more likely to receive effective, appropriate and error-free care, leading to better healthcare outcomes. Of all patients and the context of safety in healthcare seeks to assist governments and stakeholders to ensure that the voices of patients are heard and the rights to save health. Arigitani morĩtio kũheaga arwaru mweke wa kwĩitũrũra mathĩna mao megemaine na mĩrimũ ĩrĩa magũmĩire, makamathikĩrĩria na gũcoka gwetha kĩhonia gũtarĩ na mũthutũkanio. I've been suspecting sometimes he doesn't take his medication. So this time I said I'm tracking them. I'll be going after him and checking if he's taken them. And then I go to his room. I find he's supposed to take 4 capsules a day. I go and find it's day 2 and 10 capsules are missing. So I wait for him. I'm like, now I know you throw your medicine. And he's like, no, I don't. So how many do you take per day? He said, I take 5. I asked, why do you take 5? He has jaundice and he wants to get well fast. Maya magĩthiaga na mbere kĩama kĩa arigitani gĩa KMPDU morotete thirikari makiuga ndĩkoretwo ĩkĩonania wendi wa kũhingia ciĩranĩro iria maiguithanĩirie, makiuga thĩna ũrĩa ũrĩ kuo ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ũnyihu wa namba ya arigitani thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ, na kũringana nao ũndũ ũyũ ũracũngĩrĩria arwaru kwaga kwamũkĩra motungata marĩa magĩrĩire rĩrĩa mekinyia mathibitarĩ-inĩ. The doctors that are working in these hospitals have to sometimes not to go on leave even if they are sick because there's no one to replace them. The doctors here are overstretched. They do almost 100 hours per week actually, instead of the 40 hours that has been signed in the collective bargaining agreement. Handu-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Haya, no tuthiĩte na mbere wega na ĩrĩ ta njĩra ya gũthaitĩra ũgitĩri wa mũingĩ thĩinĩ wa rũhonge rwa ũkui gũkũ bũrũri-inĩ. Kĩganda kĩa Kenya Motors nĩ kĩnyitanĩire na bengi ya NCBA harĩ gũthiĩ na mbere magĩtwarithagia na mbere oro ũndũ ũmwe na kũhĩmbĩria mĩtambo ya kĩrĩu ya gũthondeka ngari cia kĩrĩu. Mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya KMI na Reshleka augĩte atĩ kambuni ĩno no ĩthiĩte na mbere gũthondeka mĩtambo ya kĩrĩu na mwaka ũyũ nĩguo kũng'ethanĩra na mogarũrũku ma rĩera. Monanio maya ma ngari ici maharĩrĩirio gũkũ Nairobi na nĩ ma thikũ ithatũ. For buying a vehicle today, you definitely need a financing partner. Nobody can really afford to buy a vehicle on its own. So everybody is looking for finance, and nothing better than a financing partner like NCBA, who have very customer-friendly financing solutions available and a very
quick turnaround time. NCBA has been indeed a member of KMI, one of the few banks that has been a member. The reason for that is that NCBA is the biggest asset financier in the country. We finance about 32% of the vehicles and equipment that you see in this country, and for that reason it's our interest to work closely with the dealers and other practitioners in the industry to continue growing this business. More importantly, transport contributes about 8.5% of our GDP. Therefore, it's indeed a very important part of the country's development, and we are proud to be associated with it. Joining us in the next 3 days, it's an opportunity for you to identify and see the vehicle of your dream. And in addition to that, NCBA Bank has what we call Kaduka, www.kaduka.com, which is an ecosystem for motor vehicles, and we encourage all our partners who are here today to come in and be part of Kaduka, because Kaduka will help you achieve your business success. Aya, tuthie na mbere na thirikari riu ne kurekereria muigana wa ciringi bilioni 16.2 kuri ministry ya githomo na mbeca iria cigukorwo cigihuthika hari gukinyanĩria mathomo wega ma tamu ya gatatu na iria tanyitwo gukorwo ikirikirira muthiaini wa mweri turorete wa 10. Ari muigana uyu thukuru cia muthingi cigukorwo cikiamukira muigana wa ciringi bilioni 1.5, arutwo junior secondary mamukira kigina gia bilioni 1.7, no a thukuru cia secondary itari cia gukomwo mamukire muigana wa ciringi bilioni 12.9, na one kuringana na ministry ya githomo icio ingi mbeca ici cigukorwo cikinyite mathukuru-ini gukinyeria tariki 20 mweri uyu. Na tugithii na mbere arwaru aria marabataraga kana aria mabataraga motungata ma CT scan thibitari-ini wa Thika level 5 riu no magie na gitumi giothe gia kuhorera kuona motungata macio ni macokereirie macini iria ikoretwo ite kuruta wira gwa kahinda ka mwaka umwe, na uni thutha wa nyumba iria macini ino iraigitwo kunyita mwaki. Macini ino ni gukorwo igicokereria arwaru kuma kaunti ya Kiambu, Machakos, Murang'a na Nairobi aria marabatara utungata wa mashini ya CT scan riu no mathondekwo thibitari-ini wa Thika level 5 thutha wa motungata maya gucokereria thibitari-ini uyu. Mashini ino ikoretwo ite kuruta wira ihinda-ini ria mwaka umwe thutha wa nyumba iria yaigitwo mashini ino kunyita mwaki, no riu arwaru kuma 15 nginya 30 ni maritungatagirwo nayo ro muthenya. We are hoping this number is going to increase because we know that Thika level 5 is the only hospital in Kiambu County that has CT scan services. So we are hoping this number is going to increase both from our patients and the referrals that we are getting from other facilities in the county. Thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, uyu noguo thibitari uria uri na mashini ya CT scan, na uguo arwaru makoretwo magitangika kana magathie gwetha utungata uyu thibitari-ini cia andu kiumbe iria cirehagia goro. Considering that CT scan service is not a cheap service to offer, we charge a minimum amount of 6,000 to almost 10,000 Kenya shillings per examination. I really encourage the patients to enroll in the NHF because the NHF covers everything for them. The total amount as compared to a patient suffering, a patient has no money to pay for the 6,000, hence stays at home without getting the services that are very crucial for her treatment or his treatment. Hamwe na uguo, thibitari uyu no ambĩrĩirie kuheana motungata ma kuramata murimu wa cancer, na uguo muingi ni ugukorwo ugithorimwo murimu uyu. We are going to start a very robust program for cancer care whereby all the patients, even what we are even doing is not even cancer treatment. What we are doing now is to prevention, because prevention is better than cure. So we are going to do massive screening for
1,000 patients who walks into this hospital every day, we are going to make sure that at least 95, if not 100%, we screen them for the various type of cancers according to your age and your gender. Handu-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangari wa Kamau. Tũtoranĩte wega mũno makĩria rĩu thaa ici ũguo ndĩrenda nyambe njikĩrie na rĩu ngĩcoka nĩwe mwendi wa mathako tũkũmenyithia ũrĩa iharo-inĩ gũgĩikarĩte na mũthenya wa rũciũ tũkwĩre Kameme TV ĩgakũrehera mũbira ũrĩkũ. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni huthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuuma 1 nginya 6. Ikira mũigana wa beti yaku kuwehotanĩre nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke mũhari mĩekene ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# uthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Oya mzito. Wewe. Hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka. Kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse. Hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Finsco Africa tonyitanĩire na National Bank rĩu tũkũreheire Thika Grove Chania Phase 2 gũkũ nĩ gated community bara nĩ njega maĩ na thitima ciekuo na rĩo rĩera kwagĩra. 8th acre nĩ 2.95 million, quarter acre nĩ 5.8 million, half an acre nĩ 10.2 million. Thogora ũyũ ũrengeirwo hua ũngĩringithania na thogora ũrĩa ũrendio gũkũ. Umĩte Blue Post bara ya Gatanga ndagĩka 2 wĩ mũkinyu. Thimũ nĩ 0711082307. Thika Grove Chania, where serenity meets luxury. We mwendi wa mathako reke rĩu tũgũkundia ciĩgiĩ iharo-inĩ ũrĩa gũgĩikarĩte. Tũkwambĩrĩria na ndeto njega kũrĩa mũnyitĩrĩri wa rekondi ya mahenya ma kilomita 5 rondo ũmwe na kilomita 10 Agnes Jebet Ngetich nĩ aracokereirie gũkũ bũrũri-inĩ mũthenya wa ira na kũrĩa aratũngirwo na ndũhio kũrĩa kwao mũciĩ mwena wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Jebet arandĩkithirie rekondi njerũ ya ndagĩka 14 na sekondi 25 kilomita-inĩ 5, ningĩ ndagĩka 29 sekondi 24 thĩinĩ wa kilomita 10 kiumia-inĩ gĩkĩ mahenya-inĩ ma Brasov kũrĩa mwena wa Romania. Jebet nĩ ugĩte atĩ no egũthiĩ na mbere akĩambatagĩria ihenya rĩake na kũrĩa acokeria ngatho makocha na arĩa maramũnyitĩrĩire. I thank God. I thank the management. I thank madam, all coaches. Race haikuwa like tough juu sikuwa nimeprepare for record, but I went nikiwa 5 kilometers nikaona niko inside world record because nilicross na 14:25. Nikaona I'm inside world record. Sasa nikachiambia Agnes, you push yourself, uko kwa world record and fight. Endelea kufanya bidii. Ongeza record. Kwa mingi.
tumefurahi kama county government ya kwamba sisi sio kwa jina tu, lakini tunaendelea kufunja marekodi. Tunataka kumpongeza Agnes Chebet kwa sababu ya kazi njema ambayo alifanya. Ine nĩ gacokereria mũthenya wa rũciũ thĩinĩ wa mũthungũko wa gatatũ na kũrĩa timu ciĩharĩirie wega gũkorwo cigĩtukũrana kwĩna mbĩtĩka makĩria ma 4 iria cigakorwo cigĩthakĩrwo iharo-inĩ citiganĩte. Mwangi Ibrahim ena riboti ĩno makĩria. Raundi ya gatatũ ya rigi nene ya mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ iratanya gũcokereria mũthenya wa rũciũ na kũrĩa ngucanio kenda iratanya gũthakwo. Mũthenya wa rũciũ ngucanio 5 nĩcio igathakwo kũrĩa Nzoia Sugar magacemania na Bidco United, Bandari manyite ũgeni Ulinzi Stars, AFC Leopards megũtanya kũgariũrania maumĩrĩra mao kĩmera-inĩ gĩkĩ rĩrĩa mekũgwa kĩharo na Mohoro Youth gũkũ Kakamega Homeboys magĩtutumũrana na Tusker FC. KCB na arĩa marũgamĩire namba 6 metha-inĩ ya rigi ĩno maratanya kwandĩkithia ũhotani wao wa kerĩ kĩmera-inĩ gĩkĩ na gũthiĩ na mbere na njĩra ya ũhotani rĩrĩa megũcemania na Kariobangi Sharks mũthĩ wa kiumia ciahanda thaa 9 kĩharo-inĩ gĩa Kasarani Annex. Kocha Bernard Mwalala arĩ na mwĩhoko timu yake nĩ gwĩka wega makĩria ũkĩringithanio na kĩmera kĩhĩtũku, no ĩndĩ hatirĩ mbĩtĩka ekuoyo no hũthũ. Nadhani expectation ya team ama management ilikuwa ni kuchukua ligi. Nadhani mimi kama kocha nimewahi fanya vile, nimewahi kushinda kama mchezaji. So najua nini naleta kwenye team. Pia nimewahi wakilisha nchi nikiwa na Bandari. So nadhani silverware ya kwanza KCB ndio tutakuwa tunaitafuta msimu huu. So hakuna kitu short other than that. Ngucanio-inĩ ingĩ Posta Rangers magacemania na Sofapaka, Talanta FC manyite ũgeni atongoria a rigi ĩno Murang'a Seals, gũkũ ateteria rigi ĩno Gor Mahia magĩcemania na Nairobi City Stars. Handũ-inĩ ha mbĩtĩka iharo-inĩ Getwo Mwangi Ijifurahimu. Na tũkĩrĩkĩrĩria mũthenya wa rũciũ ririkane rigi nene ya Ngeretha nĩ ĩgakorwo ĩgĩcokereria na ota mũtugo nĩtũkũrehagĩra mwago ũyũ wothe karavĩceni-inĩ ya Kameme TV kwambĩrĩria thaa 10 mũthenya wa rũciũ. Ndũkanage kũnyitanĩra na ithuĩ tũgĩkũrehera mbĩtĩka gatagatĩ ka West Ham United na Manchester City arĩa makamanyita ũgeni kwambĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Mbĩtĩka ingĩ Manchester United magakorwo na Brighton, Aston Villa magakorwo na Crystal Palace, Wolves magakorwo na Liverpool na ningĩ Fulham magakorwo na Luton Town. Tottenham magakorwo na Sheffield United, gũkũ Newcastle makĩhinga mũthenya hwaĩ-inĩ wa 1:30 na kĩrabu kĩa Brentford. More touches, Dan. Come on, let's go again. Action. Go on, Ben. Yeah, yes, give me a Ben. chance. Nice. Give me a chance, lad. Haya nĩ ngatho we wagĩkorwo kĩnyandĩkĩra thĩinĩ wa njĩra citũ citiganĩte. K-Light Gardens kuma kũrĩa mwena wa Engine Kahawa Sukari, nĩ ngatho mũno makĩria na inyuĩ inyuothe mwakorwo mũgĩcangĩra. Nĩ ndona andũ matikenetio nĩ ngarama ya mũtũrĩre ta gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ 100 arĩa manyandĩkĩra nĩ atĩ ngarama ya mũtũrĩre igũrũ na Mũkenya nĩ abatio nake kũiguĩrwo tha. Hau nĩho tũgũkinyia mũthia mũtambũrũko witũ wa mohoro mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra. Tũgacemania wega mũthenya wa rũciũ thĩinĩ wa Kameme EPL kwambĩrĩria thaa 10. Ndũkanage tondũ rũciũ tũkũharĩrĩirie maũndũ mega mũno makĩria. Ndagĩka ĩno tũbarĩre ĩrĩa ĩracokereria nĩ ya kĩgoco. Nĩngũkwendera ũtukũ mwega. Njĩtagwo Gĩcimũ, tũgũteithanagia na Nyambura mwarĩ wa Mũca. Kwa heri. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Arĩa moĩ rĩtwa rĩaku Jehova nĩwe marĩhokaga, nĩ tondũ we ndũtiganagĩria othe arĩa makũmathaga. Nyitanagĩra na niĩ PK Karite na niĩ Frank the DJ.
wa Sunday kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 3 cia rũcinĩ thĩinĩ wa tabarĩra yaku hũrani ya Kũmatha Ngai. Get ready for an exhilarating ride of empowerment and inspiration. Introducing Vijana Tubonge, the ultimate youth-driven show that's here to light up your screens and ignite your aspirations. Vijana Tubonge isn't just a show, it's a movement that's all about spreading hope, inclusivity and participation. Get ready to unlock the doors to a world of information programs and opportunities that will stir your economic empowerment. Join us for a power-packed 1-hour show that resonates with the heartbeat of the youth. Join the virtual buzz by sending your questions through our social media platforms. Your voice matters and we're here to amplify it. Vijana Tubonge, where your voice, your dreams and your future collide. Get ready to be inspired, engaged and empowered. Stay tuned for a show that's not just on the screen, it's in your heart. Vijana Tubonge, brought to you by Shofco Sacco. Aterere andũ aitũ kuhĩrĩria inde muonie